atire nitamarira Kimuri gitigagwo woi yakanita muno ndio mura nyomwe Joan ni ari muonia uria tutigagwo twari no tana muonia kaba gutuania twari yana na goko asante sana ni ngatho nyingi ni undu wa guikarania na ithuĩ thiini wa tabarira ya Kimuri ciuria ni nyingi njamba ya wira twina ndagitari Kinuthia Njenga na twina ndagitari ndagitari Nyathio Kibe na Professor Mugai ngugi nitwacokia muno ngatho Njenga tutanathie muno ri ekoria ke haha ona ngwenda ambe acokie giki kioyo urauga atiriri arakomire na kairetu ndakomire na kairetu ta mieri 3 mithiru na riu kumanagia na hindi iyo thugumaga mathugumo o thutha wa ndagika 2 alafu ni ndethwa kiiga ni ndethwa kiiga kiu muno mungendeithia atia tugire atiriri huthirie kiugo kairetu gaka koma nako ri kangikorwo na kaingi thiku ici marakorwo na mixed infections wakora ena chlamydia ota gukora ena virus icio iretwo cia ketwandike andika chlamydia ota nayo ri igithina tondu ndithimikaga laboraithi chlamydia ota gukorererwo ena virus tere twitaga herpes o muiretu uyu umwe ri ahota gukorwo ena fungal infection area egwetwo candida na kaingi kiria turona thiko ici ni mixed riu ri ni twerwa atire ni professor haha wona mundu athi na kairetu kau ri ni kuri kinya hindi raini yake ya urethra ri ikude giko kiria ikude tari straw icokie na thutha imudie riu yakunda ri mudrume ucio ri ni ambiriria kugia na inflammation ni ambiriria kuhiana ta kundu kwagerwo ni riri ni ruririmbirwa mwaki kairacoka na thiini ndagitari kaigithiaga na kutondu wa riri itiku muberethi uria ri ni gukunda rakwa riu ri giko-ini kiu ri kwina suction kwina possibility iria ni kuma iroima no urongania ingi ici kambata ciambata ikagera riu external urethra cigathie imwe ni iguthie ciambate ithie nginya thungi ciakinya thungi ri igacina ona kukagia na inflammation kukagia na mutundu thuko niki nitugire uhoro wa mixed infection riu ona kwagia na mutundu thuko ucio ri lining na guku thiine wa thungi ri ni wahutia nerves cia thungi no aria kana ni uracina nerves cia thungi koguo na mathugumo na matari maingi ri na mathugumo generally makoragwo me acidic ni maracina dendrites nerve endings cia thungi riu ri ona mataiyurite ri message igatumwo mwe akaigua ni kwenda guthuguma tumite cystitis tuge atiriri mundu ucio thungi yake ni twikire inflamed system yothe ni twikire inflamed ni thorojanu kiugo kiria kingi ni riri ni ati no ambiririe sexually transmitted toguo mwiriro ni ndagitari ri mutumia ni raithi muno kwikira giko 1 ikola irikoragwo ci thiini wa na guku thutha ci nomori cingicoka imumijukire ri mutumia cimumijukire ri o ciake ri kana ona cia mundu ungi ugithiite bata o kioro kiu ona ciake kuga ati ni ndithia ya kioro kwene ati giakwa nikio kiru nikio kiega hapana ona ikola no ikorwo kioro-ini o giaku na ingimijukira mundu ingiona njira ya gutonya nacio ni ciatuika pathogenic ni ciatuika no irehe ka problem riu ingicoka ithomboca ni toguo toiga ni ithomboca ri ni wahia na kundu kuu ni gwatuika inflamed na kiugo kiu nikio itaiguaga thoni ingikiuga tondu ona githungu-ini twandikaga inflammation na riu kuma hau ri mundu uyu ena an STD na tondu giko giki guku ni neighborhood guku kumwe ni kwa mathugumo kwi haha rugongo tu na kugu kungiri ni kwa guciara kwi haha kianda hanini na ona thangari ya mugunda ri ni tambaga ikauma mugunda woyo igathii kwa uyu ungi koguo ri no ni kugia na sexually transmitted disease na simultaneously
yambate tondu riu no hindi o maragika giko kiu no na kuihugaga both mundurume na mutumia mena mai germs icio ni kwambata ithie kwa mathugu ciakinya kwa mathugu muri gwatuika inflamed ni kwagia na thiini gituramu kiu kia mathugu muri ni atogotire ni aikara muno ndegutogotana amindira uguo kumage riu ningi ona njira ya mathugumo yumage tumahira na kwanja kindu ta gonoria niri tumahira purulent tumahira tuonekaga muno na kaiguaga no ende kuvira mirigo muberethi ucio wake tondu ni mwithwa ni mwithwa tiguo riu arauga horo wa gwati ni arethwa mwiri na gikorwo kwanza akorereirwo mwiri tucio akorwo ni arika herpes gakorwo nako ni gatonyire riu ni gekuingira twitaga riri septicemic ni gekuingira nginya thakame-ini riu iguage mwiri wothe ri ona guku nda yake andari kana ona guku ciero ri mwithwa ni wongererekaga mundu agia na inflammation HPV no korwo no ongania ni ndo riu ciothe turauga atiriri ndeto ici ikoragwo ni ta mugunda wina ria na ndungiuga ati mugunda no ugie o cong'etu ni ugiaga cong'e no ukagia ndavivi no ukagia rangari no micege riu nakio giko kwanja kia andu acio aria mangikorwo ni marathie na andu aingi giko kiu kirithie o giko na effect yakio o giko na symptom yakio riu ri ni kuigua mwiri wake ona wambiriria kwaga hinya nake ni atuika riu mundu wa kugwatia andu angi riu ri haria tucoke ha cystitis ri ni riria thungi yatuika yo yenyewe ni agia na inflammation yatuika na nyama yo ya thungi ri ni ibaibaga tungika ultrasound scan tukoraga nyama ya thungi ri ni rarakara no toria ongiringo ngudi ya haha haibe trauma riu koguo ri traumatic koguo thungi nyayo nyama ya thungi kio ri wega kumika ultrasound scan nigetha riri turorekana nyama ya thungi ri ni ndwaru kana ni nyimbu na thungi nayo wengirwara ri urege guthie thibitari niguo ngwenda kumwira tondu mieri 3 ni kahinda kanene muno arwarite ri na ndarathie thibitari ri ni kwambatia ningi through the ureters germs icio ciambata ithie higo riu no igua riu higo nacio ituike ni cianyita tondu ni barabara imwe guthie nginya kuria higo-ini riu ciakinya kuu ri higo riu ni kwagia na nephritis nacio ni ciatuika inflamed na inflammation yo ona no icoke ikuruke igerete o miberethi iria tuona haria na ndona ni acokio yume riu na muberethi uria uikurukagia muberethi uria wambatagia hinya wa undrumeri uyu uretwo vas deferens ri ikurukie germs kinya ciuke mirigo-ini na guku riu gucuhite koguo angirekereria gi system kiria giothe ki haria bica-ini ni gwatuika inflamed na riu ri ona ngona bicio ri kana iwaru ri ona cio ni ciambiriria kuimba hari handu horu muno haria iguru gakovia-ini hau gakovia karia ke hinya karia he mirigo-ini ya mundrumeri hetagwo epididymis na nikio kiugo giki riu ki haha muico guoko kau wona karwara etekeria aikare mweri ungi kau karware egie na epididymitis riu ona hinya wa undrume down ona kumachua kwa hinya wake down tondu hau niho nacio mbegu ciarikia kuringio cithiaga kumachuira nigetha icoke ciambate na vas deferens ithie ikaigwo haria rugongo seminophysical gathito karia kawaihura na nigetha iricoka ciumire riu na miberethi ino ya eru cigithie karute wira mundu wa Ngai please thie thibitari toguo wiki no menya atiriri mundu ni arwarite maundu maingi hari na bacteria iria ciagĩrĩire njĩra ya mathugumo na virus na fungus icio ndagĩtarĩ nĩ atarĩria coke amenya atĩrĩrĩ no agĩe na parasites cia nja no agĩe na tũnyamũ twarwaragwo nĩ andũ na no tũrwaragwo twĩtagwo tũmande na tũmenye tumande nginya ona rĩu ũmũthĩ rĩ tũrĩ okuo no ũmũthĩ ũyũ rĩ kwĩna epidemic thĩinĩ wa Kenya ya mũhare scabies muhare na no akone agwatitio muhare uria tuoi twethwo ana ikonia ndronye muthuri mwega muno ndaroi ni muhare Kristo tuigwire tha
so na ciothe ugucira waroku kana gutherema mwiri wothe uguthie guothe urithe wa nginya uku maitho gutire handu tangithwa Ajagia go. na riu ucio ni muru tondu riri ndungikorirwo mwithwa uringwa mwithwa mwihare ndirahonwo ni ukuhono ndago kunyua riu mundu ucio arwara njira ya ciari njira ya mathugumo arwara ngothi yothe agia muhare riu mundu ucio athondekwo ri agathondekwo indo nyingi muno munyaka witu net infectious diseases ira nyingi tunacio nginya cia ectoparasites nginya cia tumande nginya cia muhare ciothe ciina ndawa uru ni wikara na murimu ucio gwaku mucii no gwatagia andu aria angi andu ni maroka gwaku karia kadigo kuria St Anne maundu maya ni uramona everyday ugigacoka gutwarira marigitari maya ri mabaguka kuri Mabaguka wakwa. Yes, Kwaja tumande ni wonete. Yes, they are there. No ona gianjia kiria hari mundu uyu thina uria gukorwo naguo long term ri ni mwathondeka short term. Yega tumathekeri ningumoya story cia mundu ari natuo Ndawĩrĩa ndaiguire heo. Ndoire kanginya ũmwe. Kĩrĩa mũndũ ũyũ long term gũkorwo rĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũndũ young kũringana na ũrĩa arauga. Aga gũthondekwo nĩ ekũgĩa na scarring from inflammation ya mũrimũ ũyũ na infertility kwaga ciana nĩ gũgũcangĩra both harĩ we na harĩ mũtumia. Number 2, ona nĩ ekũremwo nĩ gũthuguma tondũ urethral irritation chronically nĩ ikwanjia gũcoka scarring na urethral stricture nĩ igũset in. Kũrĩa rwaka nĩ ndĩrona nyingĩ mũno na especially the ĩrĩa myth ĩrĩa nyonete nyingĩ nĩyo ya andũ kuga niĩ nĩ kĩoro ndathire kana ndarĩ thabarĩ. Ĩyo tũrauga atĩ ndarĩ thabarĩ. That's a myth. Ĩyo nĩ myth, ĩyo nĩ maheni. But kĩrĩa ũrona na kĩrĩa kĩrarehe thĩna nĩ atĩ sadly nĩ atĩ ũrathiĩ ũgakora one mũtumia nĩ agĩa aoka tondũ ena discharge nĩ oka tondũ nĩ arethũa nĩ oka tondũ na thĩna wa mathugumo. Ideally urinary tract infection nĩguo professor kuga ndũtonginya ũthondeke mũthuri tondũ ĩyo no mathugumo gũthondeka no cio no athira na it's not unusual ti normal but it's not unusual tumia kũgĩa 1 or 2 urinary tract infections mwaka there or about nĩ megũkwaya nĩ magĩa na more so akinya menopause tondũ estrogen ĩrĩ na ũrũcaga vaginal tissue ya mũtumia ũcio nĩ yathiĩ down nĩ ũndũ wa menopause. Number 1 muthuri muthuri ndagĩrĩirwo na kĩrĩa athuri mareka na kĩrĩa andũ aitũ marahĩtĩria na inyuĩ athuri nĩo mũno nĩ gũkĩaria tũraria mũtumia arathiĩ agathondekwo ndanathũkia mũciĩ no nĩ athondekwo mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ na ĩkuo trichomonas vaginalis ĩkuo chlamydia ĩkuo kwa ũingĩ mũno gonorrhea nĩ ĩcokete syphilis have seen cases cia kwanja nyingĩ gũcoka mĩrimũ ĩyo ndĩrarĩ kuo but kĩrĩa kĩrathũka yes na kĩrĩa kĩrathũka nĩ atĩ especially andũ marika ma 45 maranjia gũcokerera generation ĩno as we said last week generation ĩno ya aya mĩaka 20 na that's a new breed. To them, mĩrimũ ya mwĩrĩ nĩ mararigwo nĩkĩo ranjia gũtwĩra. Now what I always tell them, yes, kuonana kĩmwĩrĩ gũkorwo kwĩ expensive. To mĩrimũ ĩno mĩingĩ wona, yahota gũ-cause kwaga kũgĩa ciana, yahota gũ-cause ũrĩa mathugumo na yahota gũ-cause mũciĩ, if not, mbeca ciaku ciothe tondũ long term no ĩkĩrehe thĩna. Na wona wathondeka mũtumia, mũthuri arathiĩ na kũu, ndikĩũĩ kana nĩ pharmacy arathiĩ, akaoka na tũtawa mũciĩ, ndiĩ kana nĩ ona nĩ twaru akauga we nĩ athondekirwo nake ndarĩ na thĩna na consistently thĩna ũrĩa ndĩrona mũingĩ nĩ atĩ mũtumia aroka agathondekwo rĩmwe agacoka agathondekwo na wamũria arakwĩra mũthuri arauga we ndarĩ na thĩna nĩ mũtumia wĩna thĩna. What you need to do na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka twĩ ta mandagĩtarĩ nĩ atĩ ũngĩona sexually transmitted mũrimũ wa kuona kĩmwĩrĩ na what we do harĩ especially harĩ atumia nĩ high vaginal swab wone ena gonorrhea ena trichomonas ena chlamydia kana ena mĩrimũ ĩyo please advise mũtumia matikona kĩmwĩrĩ na mũthuri nginya athondekwo na what we need to do tũrĩ athuri it's one thing I think kĩrĩa athuri mekĩte testosterone ĩno nĩ ĩgiragia metĩkĩre that they have a disease that's a man nature no kĩrĩa kĩrehaga thĩna nĩ atĩ long term mũtumia ũyũ ahota kũgĩa one infertility long term ũkamũkĩrĩa nini ũkĩage ciana ona no wage no agĩe kĩndũ gĩtagwo pelvic inflammatory disease infection ĩno yũka into the pelvis harĩa atumia na it cause damage so mĩrimũ ĩno ĩkuo na sadly to say o ũrĩa tũĩ condom ndĩrigagĩrĩria mĩrimũ yothe
nä gå kä nyua prep ä no ya kå rigä rä HIV ndärigagä rä ria na we need okorwo he kä ndå njå kä agä rä irwo nä gå korwo gä thomithio na to primary nginya high school nä må horo wa kuona kä mwä rä nä gå korwo so much expensive long term no to nä harä ndawa no to nä harä infertility tondå å ngä rora ectopic pregnancy shida ä no ya må kä harä mä rimå ä no ya kuona kä mwä rä has big contribution ti ciothe It cause scarring ya fallopian tube. Anything that cause irritation ya fallopian tube. So urate kutura infertility nyingi. But nyingi. Yes. Tondu mirimu ino yokire ndathondekwo ni we no iraikara igithondeka ikikaga uria igicurrent yaingira ka fallopian tube is a small fine tube ndeibaga nanja fallopian tube ona ici fast difference itibaga nanja icibaga na thiini igakundera na nikio hingaga weka nyamu twitaga HSG ugakora mundu ucio na hydrocephalus igakorwo nyamu ni yahingika na itumbi ritingikira ona ni wakumenya atiriri wigo horo wa gonorrhea ni racoka ategatego karathondekwo ati na milioni imwe wekire atiriri miaka iho ri ndikane ngai warakaririo ni ithi akire HIV murimu tutahota guthondeka andu aria othe mathia githemba kiu ri makieherio murimu ucio ugithi murimu wa gatego ugithira mirimu ya kugwatanio andu othe mathia aria ingi mathiaga uguo ri makieherio ni murimu ucio magikua turerutaniria natural selection turerutaniria twahota guthondeka HIV twathondeka HIV ri araru marokire marona makona na hatire thi riu ugwati riu ni munene gukirwa ara wari ku 1985 ure ugwati ku riu hari andu gukomania na njira yo ni munene gukirwa ara wari 1985 nikyo ngwiciria ambire kuona ntu ambire kugia na muhare andu ingi na mati muhare ucio hana ate mundu akwa hana ate mundu gutemete magona tonyui guku ni ria gwithwaga tumande na muno arume magakoro sperms ciao citingiuma tondu njira ya vast difference ni hingarire atumia fallopian tubes ni hingarire kwaga uguo ni andu mekaga kaga na mutumia akotaraciara agathi gwetha agethonge agathi kugwatania kuu kungi nake mutumia kaga na muthiru wako tari agathi kugwatania kuu kungi riu uyu mwaki ni kwenda fire extinguisher ngi uyu ni mwaki wa nyeki uthiete utambite ndeka nyinyi twikirie no ha he mundu urenda uteithio arauga saseni mimi ndathie guthuguma ni nduragwo muno ndathuguma ngaturwo muno makiria nginya ngaruta thakame alafu ndirathuguma maita ta 5 thiini wa ndagika 10 ne kwenda muno guteithio he mundu uramaka aha urauga ati ni amaka muno ati I'm so surprised you mean andu no makomanagia uguo unprotected ndakimaka rules akianirio ngetwarithia ni waga ngeigua atiriri tiga ni angeigua ndagĩtarĩ gatiriri condoms citirigagĩrĩria mĩrimũ yothe taru muhare ndũngĩgirĩrĩrio ni condom no turigwatania ona tumande ona HPV no rĩrwarĩra kugo bata ni ukorwo wi ikaragwa zero grazing should continue na wakienda ari akwa ko nimekenda mugitikiria andu mahiki atumia ngeko guno mwekwenda no mwambiria guthii na kuja muguthiere akamuti na kansa nyingi urithikiririe nginya kansa no ndu matema yugo kansa venelio shirareho ni HIV no tutirago mundu arwara kansa ri tutirago hena HIV hau turago no cancer is cancer opportunistic disease ya HIV katwikeni kiuria ni ngere tabarira ya Kimuri tuikerie